kwari na igongona ria githirikari igongona riu ria githirikari PA wa mundu uyu kana mumuteithia ni ahurire thimu mwanake wetagwo Cecil Ouma akimwira jethera andu ma mugoka igongona mobilize andu page 4 na tondu mwanake uyu Cecil Ouma wa miaka 29 ni oy muno uhoro ucio wa kumobilize agikioya thimu yake akihurira anake maigana ona akimera guthuka ihari akaria ko social hall hena igongona ria andu ethi ni magithire igongona riu mwanake uyu gwitwo Ouma ari haraihu no ni amonitaga igongona rirathi atia ari haraihu guka gukinya mathaa ma miaraho ri igongona ni riokitwo ni andu ingi muno anake ni metanite muno na makiingiha gukira ria gweciritio niguo makiria manake igana rimwe mwanake uyu gwitwo Ouma ni agikorereire igongona ritanathira na mwanake uyu muturire wake ukoretwo uri gutungatira anake aria angi thiini wa itura ria Mathare thutha wake kuma university no tikurikia rikirie mathomo ma university nego tigatigire he dropped riu hindi ria wira wagithirire ndiroya ati andu acio ni marihagwo mbeca mwanake uyu ni agithire agitirwo ciringi 10,000 agitwo ngari-ini ya munene ya PS akineo ciringi 10,000 acoka nacio kuri anake makimura mbeca icio aneo ni nini nini muno cokerio ucio wakune tutingioambia ta icio agithie ngari-ini o haria ni mutongoria ni ugikaga uria weru agigicokia mbeca icio ngari-ini ya PS akigira ngari thiini anake age matikire gukunja metereire mbeca ciuke makimaka muno hindi ria ngari yo yakurithirio na thibidi gananie irorete mwena wa banga-ini anake magikenyerania na ngari yo magiciria atiriri munene wao ri ni egukiuma na kimanjika kiegega kia mbeca akimagaire na magikinyira ngari yo gucia mamikorerere hijamu-ini makianjia gucuirira ngari gukumiena no ngari ni cuagirirwo ni anake ya macuirire ngari gukumiena ri makigwa rithathi twa he ile timugeke ati timukiehere kwehera oguo ri ngari guthii handu hanini muno ri makiona mundu aikio kuma ngari na ngari igithonga no uyu waikio ni Ouma Cecil aikio mutaro ena nguraro cia rithathi ayai akiura thakame nyingi muno horo ucio uheanitwo ni aira na ni maheanite horo ucio nginya kwi family rukora gituka atiriri kuma PS bodyguard mundu wothe no nginya thia kandikithie statement na statement ne kwandikithio muru wa nyina na Ouma ugwitwo Okoth arera mwandiki wa gatheti gikuo kia muru wa nyina kiaumana na ngucanio igie mobilization cash mbeca cia kurehe andu tondu no igwa nayo 10,000 anake mamura nini ni cokera ingi gucokera ingi athie kwatia oragwo no mwena wa PS Fikirini Jacobs marauga atiriri ati oragirwo ni kirindi mob justice oragirwo ni muingi no githe gutiatika arena aithe gutiatika arena nguraro cia rithathi kana kirera iga atia kana kirera ona ni yake omothe niguo mwiri uguthinjwo urorwo kuria Chiromo Funeral Parlor kogo ne tugukirwo postmortem ya kwori Ouma akure ni tondu wake no igwo ni hari ki ngurutano ya mbeca cia anake haya uhoro ucio tukinyia hau ni ndeciria atiriri tweterere itagwatia postmortem ya postmortem tondu ni gutwira torago ni nguraro cia rithathi ri cia kiumako ni cigukinzana na riri no ria maraiga ati ni muingi wa muraga haya na hena statement ati ari ngari-ini akirathirwo ngari-ini ageikio another thing we know ni ati niwe wahetwo mbeca niwe werite munene ni akwata kurehe andu ana akirehe andu na imeri andu ri kamushara karia nengerirwo gakumeria andu ri andu magikarega those are the only facts that we know as of now tondu 10,000 ungirogaire andu igana rimwe ri ni mundu ciringi igana ria 27 anake acio makiuga tu ni tunini ni mbeca cia igoti agire kumanengera kiru ta 60 nona 60 nigetha o mundu inuke na gikingi na ni tukwenda riri mbeca ici cia tuhu tuciemenyerere muno
mbeca cia gwetagira handu uheo bia ndiroririo kiuria ndiraremwo ni gucokia Kamau ni ndajuke mucemanio waku ndatiga wira uria ndutaga tondu haria thukumaga gwakwa ndatiga gutari kindu gucoka nyiruke andu akwa ngamere ndatinda gwe Kamau Kamau atiria mucemanio gwake na ndoka ithiri tajira atiriri mucemanio wa andu 10,000 no ungihota kuriha andu 10,000 no ungihota kumariha kiuria why do you need a 10,000 meeting why do you need it andu ni moka why do you need it in fact no ngana andu 10,000 umenya atiriri wa mbere we agikwa wi mutongoria ni ufailite tondu andu cio ri niki mekwagirire gwika ndi matige gukoma gya kabururi micemanio teyo ni ikagwo Saturday na Sunday Monday nginya Friday andu makorwo mewi wira haya tuthi karatathi namba 5 IBC irauga atiriri we wakiri IBC na thire waku ri na rikana kebisho ethire guku ri mbeca iria ukurihwo ni kurengwo kuma 20 to 40% niki na cikurengwo mbeca iria verified out